Nĩ itura rikoretwo rigomeirwo nĩ thĩna wa wagi wa maĩ kwa ihinda iraya, kuria aikari makoretwo magĩthiĩ ng'endo ndaya magĩcaria maĩ matheru ma kunywa, tondũ ona arĩa mahũthagĩra matangi matikoretwo na maĩ, kuona mbura ndĩkoretwo ikiura hĩndĩ ciothe. Sisi kama wazazi na wamama ambao tuko na familia tumekaa na shida nyingi ya maji. Tumekuwa tukichota maji kutoka mbali, na hata wana KDF wamekuwa wakitusaidia, wanatuletea gari yao ya maji, tunachota maji, lakini hatukuwa tukitutoshelesha. Kiriro kia aikari a riu nikionete wa gũgithikĩrĩria, amu maabitha a KDF makinyitanĩra na wabici ya kĩgĩna gĩa CDF ya Thika nĩmekinyĩtie mwena ũcio na kwenjera aikari ndobori ya mita 130 ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtambĩria na kũguna makĩria ma mĩciĩ 500 na maĩ matheru ma kũhũthĩra. Imagine mũndũ athiĩte wabici ya thirikari ekĩrĩte mũtũngi na wa maĩ ngari-inĩ na gũkũ thutha, na nĩ ngari ya bata mũno ekĩrĩte mũtũngi wa maĩ. Ũguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũrĩa kwahana nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya ũmũthĩ mekorara makenete na mekorara makenya atĩ maĩ nĩ megũtherera mĩberethi-inĩ yao, na ũhoro wa gũkuaga mĩtũngi nĩ wathira kuma ũmũthĩ. Nĩ mũbango ũrerĩkana kũhũthĩra mũigana wa ciringi 720 kũrĩa ndobori ĩno ĩrĩheaga aikari maĩ rita 12,000 o ithaa, na koguo ihinda-inĩ rĩa mũthenya ũmwe aikari marĩkoragwo magunĩkĩte na rita 150 cia maĩ, marĩa maugĩte nĩ magũteithĩrĩria kũrirũkia ũrĩmi wa mahiũ o hamwe na mĩmera ũrĩa hau kabere matiganĩirie kumana na wagi wa maĩ. Aikari a gũkũ nĩ andũ a kĩyo tondũ nĩ marĩithagia ng'ombe, mbũri, ngũkũ, no nĩ matigire nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ, na nĩ tũtũire tũkayaga mũno, no rĩu nĩ moka gũtũigua na nĩ matũrehera, na nĩ tũkũmacokeria ngatho na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtuonekanĩra. Kwĩna kateso ihingaga maĩ ũtukũ, tondũ maĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtukũ makoragwo na pressure matiratũmĩka mũno, nĩ mahotaga kũingĩra matangi-inĩ ma andũ, makahinga maĩ nĩgetha magatũra morũragia maĩ gũkũ mũthenya. Koguo tũkũria Duasco MD akorwo maitho mũno ũhoro wa maĩ, tondũ katero itiga kwĩka ngemu ciao cia kwendia maĩ. Igongona-inĩ rĩa kũheana mũbango ũyũ kũrĩ mũmbunge wa mwena ũcio Patrick Wainaina kuma kũrĩ maobitha a KDF, Wainaina augĩte wabici yake nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ yagathĩka mĩbaibũ na itangi rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra thĩna wa wagi wa maĩ nĩ wahotomio kaimana mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.